Ni Jumatatu mweri 12 ni matanya makwa ati haria hothe muraturera muri kuma ngongo ciothe iria ciumaga huho muri thayu ni njitagwo Michael Jengo muthenya ni njuga ni thayu ucio ni gutwagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria bururi wa Gikuyu wa Ruma. Ni matanya makwa ati mwaka uyu ukianjiriria mwaka wa Ngai wa mweri wa 2026 muri thayu handu haria hothe muri ngake muishira inyuothe happy new year. Ni njitagwo Michael Jengo muthenya ni njuga ni thayu mutauri witu na njira ya cieko hwaino muthini Stanley Kenya Jui tukianjiriria reke turore maria tukuhaririirie inoro hwaine. Harutwo matanyiheire milioni 1 a grade 10 kwajia kurika thukuru omothe. Mwaho wa arutwo nasi alikogirika mihango-ine ya kuingiria arutwo grade 10 thukuru. President Ruto kuha muingi wa kirima na ciiraniro akierekereria miguo yote ti kuri mugithaniro. Kama mbaya na nitugutariria uria uteti utari uthukana urata wa gutura. Origini gatho nyingi muno ni guthina mbe na guikarania na ithuĩ tukianjĩrĩria na ciĩgiĩ gĩthomo. Ministry ya gĩthomo yugĩte atĩ mihango ya gutwara arutwo a grade ya 10 thukuru cia senior ĩrĩa ĩrugũrĩtio muthenya wa Jumatatu ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nginyanagia muthenya wa Jumaa rĩrĩa gũgakorwo na kana kũrĩ na bata wa kuongerera ihinda rĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo wahingĩrĩrio. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima mihango kaunti-inĩ ya Murang'a, Minista wa gĩthomo Gamba Migos augĩte kumana na mihango ĩrĩa yonekete mũtaratara-inĩ wa kuoya arutwo, aciari arĩa marenda gũcenjia ciana ciao thukuru no marathiĩ na mbere gũteithĩrĩrio. Wangui wa Mwangi niwe ũratũtarĩria ũrĩa mũthenya wa mbere wa kuoya arutwo a grade ya 10 ũkinyanĩirie. Roshine rwa muthenya wa Jumatatu, Minister wa gĩthomo Gamba Migos arokete kaunti-inĩ ya Murang'a guthũrima mihango ya kwandĩkithia arutwo arĩa marahũra riboti grade-inĩ ya 10 ĩrĩa augĩte nĩ ĩthiĩte wega. Admission will go on all the way to Friday, and even after that we will be able to discuss and see what is will issue a status report on Friday, and that status report will determine on whether we'll open another window for further admissions. Thukuru-inĩ wa anake wa Nairobi, aciari na arutwo marokete kwa ũingĩ kuma ituri itiganĩte cia bũrũri kũrĩa mamũkĩrĩtwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ. Arutwo aya makĩandĩkithio kũingĩra gĩthomo-inĩ kĩao gĩa senior, noguo maũndũ mahana thukuru-inĩ wa airĩtu wa Pangani. We were here as early as 6, and I'm telling you what, we needed to be here at 1 in the morning. Nimeongea na wazazi huku, wanasema wengine hata hawajalala, walikuwa hapa saa 6 ya usiku. I see everything is smooth. I'm happy with what is happening, and I like the process. Everything is very orderly, and I'm happy. I'm happy with what they've done. The students we are having this morning, they came in large numbers, but the whole process is smooth sailing. A few hiccups here and there that are being sorted. We are expecting 765 learners. That is our capacity, and we're hoping that by the end of the day we should be having over 50% turnout. Gĩkĩro-inĩ gĩkĩ gĩa senior, arutwo megwĩkĩrĩra mathomo marĩa maratwarana na maũndũ marĩa mathurĩte gũkĩenda gũtuĩka thutha-inĩ, marĩa mabangĩtwo na mĩerekera ĩtatũ ĩrĩa nĩyo STEM, Social Sciences na Art na Mathako. I chose STEM because I want to pursue my career of an electrical engineer, and I know Nairobi School has the perfect facilities for my career. I like to pursue STEM because I want to be an automotive engineer, because I've loved cars since I was small, and I want to make a difference in this country by making my own cars. In STEM, we have put even smart classes, and all that is in place already, ready for the learners.
In social sciences, we are very ready. In sports, we have fields all over and much more. Ona mihango ya aruto akirathi kia grade ya 10 thukuru-ini cia senior kuhura riboti ikiambagiriria kuria na gicunje kinini kia aciari aria mario mihango-ini ya gwethera ciana ciao mieke. There are still some parents who want to change students from their schools, and that window is still there, and some of them even under C3, C4 especially, are being done by our CDEs, and it's ongoing, and the exercise is seamless. Mihango-ini ino ya muthenya wa mbere ya kwandikithia arutwo thukuru-ini cia senior gutiagite mathina manini maria ministry ya githomo yugite ni mahotete gwetherwo kihonia. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Ngatho nyingi muno Wangui wa Mwangi. Tugethi na mbere arutwo a grade ya 10 ni mambiriirie kuingira mathukuru-ini ma senior school kwambiriria umuthe haria o murutwo egukorwo agithoma kuringana na mutaratara uria ayesagurire we mwenyewe. Aciari aingi matariirie uria kuri na mauritu maingi ma kuingira kana magukorwo makiingiria arutwo mathukuru-ini kumana na thogora wa iguru wa githomo giki. Riu makienda thirikari gukorwo ikihuthahuthia githomo giki. Ona warutani anene a mathukuru ni matariirie uria mihango eno iratwarithio na mbere, amwe makiuga matire no hoti wa kwandikithia arutwo ona thengia wao gukorwo maigirite thiini kana maikitie mahoya maingi ma arutwo maria marenda gukorwo magithomera mathukuru mao. Mwandiki witu wa mohoro kuma Molo Joel Kimani wa Njuguna niwe uri na riboti o makeria. Aciari a arutwo aria maraingira senior school matindite mihango-ini ya gutwara ciana ciao mathukuru-ini maria metitwo. Thukuru-ini wa Molo Academy uria wambatiritio gikiro na gutuo wa gibururi ngathi-ini ya C1, arutwo makiandikithio niguo kwanjiriria mathomo mao ma senior school. Ni mihango iria iratwarithio na mbere guothe bururi-ini, aciari magitariria uria mari na morito maingi ma kuingiria ciana ciao mathukuru-ini kumana na thogora wa iguru wa githomo. Githomo ni kigite goro muno tondu ona okorwo ni uniform ya mwana uyu ura kuringana guku irathi makiria ma 30,000 kugura kila kindu watukania na fithi ukona 100,000 citirarugama na kuringana na uria kuhana utare na 100,000 gutingihotekeka. Mbeca ni ciahuthika nyingi, twakora kwina indo ingi tutareritwo tuongerera mbeca. Murugamiriri munene wa thukuru uyu Samuel Kibe augite thukuru uyu ufatie kuoya arutwo 308 kuringana na uria mathitwo ni ministry ya githomo. Indi agitariria arutwo aingi maya kwaga gwikinyia thukuru-ini kumana na itumi ngurani. Kiha giake kinene ari uria mekuihuria mathenya ma arutwo aria mekwaga kuingira thukuru-ini uyu. Riri arutani anene a mathukuru mohetwo moko ni ministry ya githomo. Aciari mararemwo ni kuriha fithi iria iretio ni thirikari ya 53,500. Koguo ni turona kuri ciana cikuremwo ni guka guku na ni tukuhoya ona ciaga guka guku ciheo kamweke ga guthomera day school nigetha ona day school cikorwo ciina kamweke ga kuruta githomo. Ona kuo kaunti-ini cia Kiambu na Kirinyaga mihango ino ni ithiete na mbere, aciari magitariria uria mohete thabari cia kuraya niguo gukinya ciana ciao mathukuru-ini maria metitwo. In our grade 10 placement ni twihariirio wega, twina arimu akuigana. We have twina computer lab, twina 2 science laboratories ya physics, biology na irathi twinacio. We have space. Aretitwo past Meru urorete Wajia njireo ya Isiolo. Ndeka mathabu ma kuma haha turi nginya Isiolo ndirona ndira mutwara na mathaa 7. Koguo mwana ucio kuma haha guthie nginya hakuhi cukuru yo kuria ndiretitwo ndirona ndirathi na mathaa 6. Koguo mwana ucio ndibindagwo ndimuneage ngari cio tuko nigetha thie. Especially reke jugia tani ri nyumite Kajiado imekuwa costly juu nataka mtoto asome, tuna watoto wengine bado, so unapata
tunaomba tu watu angalie kidogo hata kama watapunguza. Nimetoka Siaya, mtoto wangu aliitwa Kiambu Githunguri na tumefika asubuhi, ameadmitiwa na tena nitafunga safari nikirudi Siaya. Maya mothe magithiaga na mbere thirikari ethingatitwo kumurika keri thogora wa githomo gia senior school kuona iroto cia arutwo aingĩ cia guthinekana kumana na garama ya iguru ya kurugamirira githomo giki. Mabuku namo niturerirwo na tutireheirwo, uguo no magerie muno maturehere mabuku ma grade 10 nigetha ciana citu ihote kugia na mathomo mega. Arutwo a grade ya 10 makiambiriria thabari njeru ya githomo rungu rwa mutaratara wa CBE na waciari matariirie kigiriko kiria mari nakio thutha wa githomo giki gukorwo na thogora wa iguru makiria. Andu-ini ha Inooro TV kuma thukuru-ini wa Molo Academy Moro kaunti-ini ya Naikuru, ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Tugithina mbere, Shalom Mumo ni mwanake ukenete aikaire akiaria ari Molem Kayole kaunti-ini ya Nairobi thutha wake kunyita A thiini wa kigeranio kiria kiriga gukorwo gikirekererio kia arutwo a form 4. Mumo ahitukite o wothe thengia wake gukorwo areretwo na thina kiondorita kuria nyina endagia githeri na mboco amonere gia kuria ona hamwe na gukorwo gya kwihumba na gukorwo magikara wega. Jega Wambui niwe ucereire family ino na akahariria riboti ino. Molem Kayole County ya Nairobi, nyina wa Shalom Mumo akoretwo akiruta wira wa kwendia githeri na mboco thengia wa gukorwo ena murimu wa gibaba kwa ihinda ria makiria ma miaka 25. Erutanirie niguo ahote guthomithia na gwethera ciana ciake. Umwe wao ari Shalom Mumo uria warahurite gikeno na mwihoko ngoro-ini yake thutha wake kunyita grade ya A kigeranio gia form 4. Kusia watu napikia pale mbele, hata si hapa. Napikia na tayarishia hapa, na pepa sufuria na kichwa. Mimi na mpaka nikaambia Mungu acha nibebe ile ndikili nzito, watoto wangu wakabebe ile nyepesi. Hivyo ndio naiambianga nikibeba hiyo sufuria. Na napeleka napika gate na chama kibanda iko pale. Na leo sijafungua. Juu jana nilikuwa mgonjwa. Around, but the moment nilikuja kwa nyumba nika open the portal, net portal, nikaangalia nikaona ni I was very happy, I was very excited, and it's so a bright future in me. Ni undu makitie aingi itura-ini riri. Angi makiuga Shalom ni kugetha aragethire maria atuire ahandite ihinda ria miaka 4 amu ni mwana witumaga na wikio kia mwanya. I knew that getting a scholarship it needed a good grade, so I had to work extremely hard. I would be in bed at sometimes even at 2, and I was like, I need an A. I will wake up, ningeamka naenda kwenda class kusoma na need to nikimagine kitu na yani nikimagine grade nataka. Our background mali tumetoka kuna venye si kuzuri vile, tuko so poor, na the way alituonyesha kupita, yani nilihisi yenyewe hakuna mahali Mungu hawezi pita. Kuinuka kwake ni furaha kwetu. Oho ni moretie andu a wendi mwega mamuteithiririe gukinyaniria kiroto gia guthie guthomera Amerika. Eteketie kothi iria renda guthoma noyo ingiteithia bururi na ruciaro rwake. Form 2 I've been nilitamani sana kujoin abroad university because they offer scholarship to international students. So my university of choice was MIT, Massachusetts Institute of Technology, where I would like to pursue cyber security. Alikuwa nasoma na Equity Foundation ya elimu. Sasa sijui kama wako ready kuendelea na yeye hapo, sijui lakini mimi kwangu ni kushukuru mpaka hapo. Na tukiuma guku gwa Shalom mwihoko wake ni ati ni kugia kanya ga guthie na mbere na mathomo make Amerika niguo ahote gukorwo agikinyaniria kiroto giake gia gucenjeria mamu wao muturire. Ngiribotera Inooro TV kuma Molem Dandora, mucii munene wa Nairobi, njitagwo Jenga Wambui.
ngatho nyingi muno Jega wa boitugithie na mbere President William Ruto niokireire mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua ni kiria augite ni kumumenithania na muingi wa gitaro gia gatagati. Ruto uria ukireire kana uria urikireirie icera riake ria county ya Nyeri gicigo-ini gia Karatina Mathira ni akomithitie Gachagua na ni kwiyata kuga ati niwe umwe wa muhuthiirie thavari ya kuhara kura gitaro-ini gia gatagati. Na toria kama wa Mwangi anatariria icera ria president ri koretwo rigithie rigendeirwo ni mugeni utakwirigirirwo ni muingi ona hanini mutongoria wa chama cha Kanzi Moses Kuria uria wonekete gukorwo agwithambira iria-ini rimwe na president thutha wake kuonekana ta aikirie moko uteti wa Ruto. Ni kweli ama si kweli? Harikiria riu aroneka ari kwarirwo kwa nditimurano ndito ya kiuteti gitoro-ini kia gatagati mbere ya githurano kia mwaka wa 2027. Mutongoria wa bururi William Ruto nionekete kuhura shafi uteti wa gumuthurano gatagati gake na uria wari munini wake Rigathi wa Gachagua. Icera-ini riake kaunti-ini ya Nyeri Jumatatu, President akomithitie Gachagua ni kiria arauga ni kumunyararithia na muingi wa kirima hatari itumi. Si mimi nilikuwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta. Si nilikuja hapa mara nyingi. Uhuru Kenyatta akiwa amenituma. Si tukajenga urafiki. Na urafiki hiyo italetwa Kasheshe na mtu mmoja. Hapana. Agititirithia ati ciiraniro iria gakorwo akinyanirie gitaro-ini giki nicio ikamuheithia itena ria keriria wathani. Ruto oritie muingi wa guku guteanira inegene ria mung'ethaniro na gukamutwira cira na kihoto. Hapa nimejenga makanisa na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Hapa nimepanga maendeleo ya barabara pamoja na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Hapa tumejenga masoko na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize, ati kuna mtu anasema anaweza kunitenganisha na watu wa Nyeri. Mimi namwambia hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Ati mnasemaje? Ati tabu ni ngapi? Ni mbwekse si mbwekse. Icera ria umuthi riria rimukinyitie thome kwa Gachagua gicui-ini mbunge kia Mathira ricoketie ritho-ini ria muingi uria wari mutari wa President Moses Kuria thutha wa gukorwo onekete te ahuranitie na thirikari riria atigire wira. Indi miario ya Kuria ironania ndari na mwiko uria urahuthirwo kuhura makumbi gataro-ini ga president uteti-ini uria uihuirwo ni mwihithaniro na thandi cia njukaniriro. Hapa mbele watu wanakaa kwa meza. Mimi ni mtu ambaye anasafiri. Watu wa kule kwa Wajaruo wanataka kukaa kwa meza. Waruya wataka kukaa kwa. Hii jezi ya tutam nitaipanga inyoroke. Mimi hapana wa tutam, mimi ni wa fotam. Unanisikia? 4 term. Mulauga wera othie na mbere. Ndukarugame. Andu a Mathira mulauga wera othie na mbere. Turute wera. Nyitane na njamba eno etagwo Ruto. Wacheni vitimbi. Handu-ini ha Inooro TV kuma Karatina Mathira kaunti-ini ya Nyeri, Njita Kamau wa Mwangi. Tugithie na mbere President William Ruto ni aruguritie tabarira itiganite kaunti-ini ya Nyeri thabari-ini yake ya thiko yake ri kaunti-ini iyo. Hamwe na tabarira iria aruguritie ni nyumba cia thogora wa thi kuria Karatina, uhinguri wa thoko ya marigiti o kou Karatina, uhuthiri wa kana gukorwo agithurima barabara ya Marwa, ukorwo akiruguria uhoro wigie tabarira ya nyota iria iraguna andu ethĩ matanyiheire 6,900 kaunti-ini cia Nyeri, Nyandarua, Murang'a na Kirinyaga gatagati ka mangi maingi. Thauri wa Mbogo niwe uratutariria. President William Ruto ageneire kaunti ya Nyeri ota mutugo na kiondo kibemba-ine kia ukinyaniria wa tabarira kuri muingi thabari-ini ya kuha muingi wa Nyeri na Kirima. President na munini wake Kithure Kindiki ni manyororetie atongoria a mung'ethaniro aria makoretwo makiuga kigina kia nyota ni kinini na gitingiteithia mbeu njithi. We must not politicize everything. Naona mjama mwingine hapo ule wa 40 years anasema ya biashara ni kidogo. Mimi niko na maoni tofauti. Hakuna pesa kidogo, hakuna pesa nyingi.
Pesa ni vile utatunza. Makiaria kiharo-ini gia Kabiro-ini Nyeri hindi ya igongona ria kuhe mbeu njithi makiria ya 3,900 kigina giki kuma kaunti ya Nyeri, Nyandarua, Murang'a na Kirinyaga maugite uteti ndibatie kuingirio thiini wa kigina giki. Ambaye unadharau 50,000 kwa sababu ya siasa duni na huna mpango na kama ulikuwa na mpango better than this one and you have not implemented for 40 years, how long is it going to take you to implement anything? Mwandiki mukaru wa ministry ya mbeu njithi Susan Mang'eni gwataniro-ini na atongoria angi makiuria mbeu njithi gutigirira ni mahuthira kigina giki na njira iria kiratanyitwo handu ha gukiananga na miago na ikeno cia ihinda inini, kwa sababu hii pesa mfanyie biashara na hii pesa ni ufunguo tu, inawafungulia ile nyumba ya opportunities. Sasa from here we are seeing billionaires amongst you. We are seeing industrialists amongst you. Mbeu njithi makinyururia ateti aria makoretwo makiuga kigina giki gutire uteithio kingikorwo naguo, makiuga ni gikumateithia na njira nene kwambiriria na kwandandura biashara iria manjiriirie. Ndi haha kuheo mbia cia nyota 2022 ndenda kuongera wira wakwa gastoko hote kwarameria haria nemereirwo. Tani ndenda kwambia kurima nguku, hope that biashara yo ni kundeithia. Thutha ucio president akihingura irathi thukuru-ini wa Nyamashaki guthurima muthiururuko wa marua, kuhingura thoko ya marigiti Karatina na kuruguria mwako wa nyumba cia raithi mwena wa Mathira. Hiyo barabara inaendelea kujengwa, Mheshimiwa Rais. Tuko na barabara ya kutoka Mong'etho kwenda Gatiki. Hiyo barabara inaanzia next week or in the next 2 weeks, Mheshimiwa Rais. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Ngatho nyingi muno Theuri wa Bogo rathi na mbere na kwamukira mohoro ma Inooro hwaine. Tuikirie coke kaida gatari konene. Every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Shokire muciĩ thaa cigana? Kari mũbango ũrĩkũ wĩnaguo? Mwendwa ndimbi ũrĩa ndĩrona ũyũ nĩ amenyerete gũthiaga na nduma. Nĩ hinya mũno he mũndũ gũthiĩ mathaa 5 ũtukũ. Ũtukũ mũgima niĩ ndarĩte ngĩrota na nginya ndũngĩnjĩta na ũkanjĩra nĩ niĩ ngũgũthumbũraga. Yudie haha mũrango-inĩ handũ ha kũhũhania nĩ tweke marĩa matũkoniĩ. Rĩu mwarĩ ũcio waku ena ikĩro cia mwanya na nĩcio kĩndũ gĩa bata harĩ gũtuĩka mũtumia wa Nitiamu na mũirĩtu wa gũkũ. Tahura mbica winyiteire broti gicũa-inĩ. Ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra na kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. Okuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo
na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ rakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marejeste maigua ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o matarĩ makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa Munene o wakana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-inĩ rĩa Ukui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Origini gatho nyingi muno neguthi nambe na guikarania na ithuĩ mutongoria wa kiama kia ODM Oburu Oginga ni areganite na uhoro uria ati kuri na njatukano thiini wa kiama kiu akiuga kiria kirathie na mbere kiama-ini ni andu marahuthira wiyathi wa ukorwo makiyaria na kwiiturura. Oho agitongoria mucemanio wa mwahumwe wa kiama giki mwena wa Kilifi augite kiama giki ni gikwambiriria mehaririria na ithurano nene ciukite niguo kiama giki kihote gukorwo githondeka thirikari yukite kana gikorwo thiini wayo hamwe na guthondeka ngwataniro na ciama ingi oro hamwe na kuhuranira mariruko wao kana kuhuranira murirukia wao wa bendera. Ona kuria uguo mwandiki munene wa kiama giki niwe Edwin Sifuna hamwe na munini wa muikariri giti niwe Godfrey Ososi matinekinyia mucemanio uyu. Immediately towards positioning ODM not only to contest next year's general elections but to form the next government, including policy development, organizational readiness, coalition building, and candidate preparedness. The Central Committee resolved to continue the review of the implementation of the 10-point agenda, especially the unresolved matter of compensation for victims of public protests. The committee meeting expressed the intention to initiate structured negotiations with different political formations, beginning with the United Democratic Alliance. To this end, we have mandated the party leader to commence this process. Concurrently, consultations with party members will proceed, culminating in the National Delegates Convention. Ile yote ambayo inaendelea ni demokrasia tu, kwa sababu party yetu imeruhusu watu kuongea na watu wanaongea maoni tofauti, lakini vile tumesema sisi tutaendelea kuongea, tutaendelea kuimarisha chama yetu na chama itaendelea kuwa mmoja. Honorable Sosi, who is the deputy party leader, is in South Africa and he has sent his apologies for being unable to attend. He tried to travel but he was unable to. Honorable Sifuna also sent his apologies for this meeting. He missed his flight. And so both of them have the permission of the committee to be absent. Mwaka wa 2024 Governor wa Nyeri Mutahi Kahiga ari muharine wa mbere ukorwo agitetera Rigathi Gachagua hindeo ari munini wa President Noriu aroneka ta arakoya rwimbo rwa President Ruto. Ni agathiririe President hindi ya icera riake kaunti-ini ya Nyeri mugaru na hau kabere riria araheanaga mikana miruru Gachagua ahutio. Uriuki wa mucoki ni aratariria uria ateti manyitanaga na kwahukana o muteti akigeria guthara uteti wake. Kwira gwoteti nduri uthu kana urata wa gutura no kiria ateti mekaga makibanga ni kurora haria mangiteithikira hindi icera ria President kaunti-ini ya Nyeri. Gavana Kahiga ne mwamukirite ta gavana wa kaunti yo no arahaka President maguta na kumugathiriria mugaru no ria koretwo agika mwaka muhituku. Siku za siasa zitakuja, tuchapane, tuweke, mkitaka kutoa nguo mtoe, lakini for now let us say to support rais afanye, ahakikishe yale mambo angetaka kufanya. Si ni kweli? Hii ingine yote ni hulabalu ambayo itakuja 2027.
Gavana Kahiga mwaka wa 2024 aragioete nginya moko iguru agitetera mutongoria wa DCP uria hindi yo wari munini wa president riria kwari na muhuhu wa kuhitania gwake na President Ruto. We will not allow our son to go through that at all. Kama mbaya, but he will not be taken through that. Hatutaruhusu. Agithina mbere na kunyita ugeni President Ruto hindi icira riake kaunti-ini ya Nyeri. Gavana Kahiga augite we ari kiama-ini kia UDA gukinya riu mugaru na hau kabere riria augaga Gachagua ndakagarie kuhutio ari thirikari-ini. Sababu mimi nilimpigia kura akawa rais, na nyinyi mimi sijasikia rais mwingine. Kwa hivyo mimi bado niko na rais. Unaelewa? Na kama governor ni lazima nije nipokee rais, tuongee mambo ya serikali na tuko kazi. We stood, we fought, we are together and we pray. Wale ambao wanajaribu, because we know them, wale wanajaribu kuleta bad blood between the president and the deputy president, ambao wameandamana vizuri, we are warning you. Na tondu teti ni uri gwikwanira kuingi, Gavana Kahiga akinyete handu ona muingi ukarigwo mwena uria ri. Na hata wakati unajua hii mambo iliwaka, wakati Itumbe aliwakishia mimi moto, watu ya DCP walinilima, UDA wakanilima, nikakupotea, sijui niko wapi. Aritena riake ria keri ndangirugama ringi ta gavana kaunti-ini ya Nyeri. Uguo mo makona taragarie kwihanda utetini wa kaunti gituruo-ini kingi kiria taumukanitie gukinya riu kana utetini wa kibururi thirikari-ini nene. Mimi watu wa Nyeri wakiona sijafikisha miaka ya kwenda nyumbani wataniambia. Mwigari urire toyo ni ukwanjia kuoneka kuma riu mwerekere-ini wa githurano kia mwaka twerekeire. Ateti makiarira ndama ciao mbere ya githurano kinene. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi wa Kĩũnjũri athire kũ thutha wa kuhagũrwo kwa Rigathi Gachagua ta munini wa President William Ruto ahũndũkĩire ũũgĩ wa Kĩũnjũri ũteti-inĩ na uge wake gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ kũgeria gũkorwo agĩthiminda ũritũ wa thirikari kĩrĩma-inĩ. No thutha ũcio kũrĩa Kĩũnjũri onekanaga na makĩria hakuhĩ na icoka cia thirikari ndaronekana kana kũiguĩkana nginyagia rĩrĩa President arĩ mũromo-inĩ gwake nja. Waweru wa Nyambura ni araururia thabarĩ ya kwambata gwa Kĩũnjũri na harĩa ĩngĩkorwo yabacanĩire. Kĩũnjũri dumaumĩre Kĩũnjũri dumaumĩre agathe magĩbone. Gatũrũ-inĩ ka uge wake ũira wothe wonanagia atĩ mũmbunge wa Laikipia irathĩro Festus Mwangi wa Kĩũnjũri arĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa President William Ruto. Umata wa ndugu yao wonekanaga magongona-inĩ ma President makĩria marĩa marahutia gĩtarũ gĩa gatagatĩ marĩ thĩinĩ kana nja wa thingira wa iregi marĩa Kĩũnjũri atatĩraga no na rĩmwe agatongoria mĩbango ya kũmabanga ta rĩrĩa abangire icera rĩa President kĩrĩma-inĩ mweri-inĩ wa kana mwaka mũhĩtũku. Umeniachia kibarua ya kuhakikishia miradi ile umetupea siku ya leo itakamilika. Sitaki kuyarudia manake wanajionea. Rĩrĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩitũrũragĩra atongoria arĩa maranyita mbaru President William Ruto marakara na njĩra rĩmwe ya kugĩrĩrio kana gwĩthemwo nĩ tũtige gũkona atongoria maratũtwarithia ta tuteciragia. Kĩũnjũri okire na mũbango wa kũgomithania mĩcemanio mĩnini matũra-inĩ ya kwaranĩria na mũingĩ na gũtarĩria mĩbango ya thirikari kũrĩa ahungurire hakuhĩ kaunti ciothe cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ na ndũmĩrĩri ĩno. Na nĩkĩo ndwari na Kĩũnjũri haha na nĩkĩo tũkire ũmũthĩ na nĩkĩo Kĩũnjũri atũmĩtwo gũkũ nĩguo muge maũndũ marĩa mũrakarĩtie. Inyuĩ na inyuĩ ikari mũtĩgĩtina nĩ inyuĩ mũngĩmenya kĩrĩa thambwera arĩa mũndũ mekũrĩ we rĩngĩ maũndũ marĩa mũgĩkorwo mwĩnamo na thirikari-rĩ tumathikĩrĩrie. Rĩrĩa President William Ruto acagũraga mũtirithia wake mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 rĩtwa rĩa Kĩũnjũri rĩarĩ gacumbĩrĩ-inĩ ka ndereti ĩno ona gũtuĩka nĩ rĩaikirio nja arega gũkũnja kĩama gĩake gĩa TSP. Rigathi Gachagua ahagũrwo ũndũ ũrĩa Kĩũnjũri anyitaga mbaru na njĩra nene rĩtwa rĩake no rĩacokire kwarĩrĩrio mũno na itanya rĩa kũihũria ithenya rĩrĩa rĩatigĩtwo rĩa mũnini wa President. Wewe umeitishwa project
Ile utafanya umesema utafanya. Ile hutafanya umesema utaenda uangalie alafu utarudi. That is being honest to your people. Kimuri giake giacokire gikihora o rimwe kuria ararangaga na akonekana no huthu ndonekanaga kana kuiguikana. Ta ihinda-inĩ rĩrĩ president aracera gĩtarũ-inĩ gĩa gatagati na makĩria kaunti-inĩ ya Nyeri ĩrĩa ĩriganĩtie na kũrĩa Kĩũnjũri arũgamĩrĩire korwo nĩ tene Kĩũnjũri angĩrĩ haha. No amwe magĩthũrima makinya make maroiga atĩ kwaya gũkorwo thabarĩ ya kũmũiga ngĩrĩrĩba-inĩ ya ũrugarĩ wa thirikari yambĩrĩirie tarĩki 23 mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku itũũra-inĩ rĩa Thome kaunti-inĩ ya Laikipia igongona-inĩ rĩa mathiko ma baba wa mũnene wa borithi. Kwanza wewe president, vita yako kubwa watu wanasema you promise lakini unapiga kona. Promises are good lakini fulfill your promises na tutasaidiana kufulfill promises. Mĩario ya kwĩra president kĩng'ang'a-inĩ atĩ ti mũndũ wa kũhingia ciĩranĩro ciake, athathaũri ũteti manyitĩrĩire atĩ no ĩkorwo nĩ ararakire president ĩkiuma kũrĩ mũthiriti wake, tondũ gũkũ nĩ gũkindĩra mwĩcirĩrie ũkoretwo na andũ aingĩ arĩa makoretwo makĩgiritania president na kiugo maheni. No he arĩa maroiga atĩ Kĩũnjũri aingĩrĩte ithabu-inĩ rĩa ateti arĩa president akoretwo akĩgeria kũhũthĩra gũcokia uge wake kĩrĩma-inĩ, na angĩkorwo rĩrĩ nĩrĩo rĩciria rĩna ũritũ, watho wa ũteti nĩ atĩ mũndũ arĩkia kũhũthĩka nĩ gũbacanio abacanagio thĩ. Akorwo rĩ thĩinĩ wa opposition rĩ, hoera thirikari ĩrute wĩra wega nĩguo andũ mateithĩke mĩaka ĩyo thirikari ĩraruta wĩra. Nĩguo thirikari ĩngĩremwo nĩ kũruta wĩra rĩ, nĩguo kauge thirikari no twamĩhoyage rute wĩra wega no nĩ yaremirwo nĩ tũmĩingatei. Arĩ mũndũ wĩ kĩuga gĩa gwĩtĩkĩrĩka ũteti-inĩ na ũhĩgĩrĩru wa ihinda iraya ũtongoria-inĩ, athathauria maũndũ ma ũteti maroiga atĩ Kĩũnjũri ena mweke wa gũcoka metha-inĩ kwarĩra ndama ciake werũ, makĩria akĩhũthĩra kĩama gĩake gĩa TSP, ĩndĩ ti aingĩ marona ta ũritũ wake ũngĩkorwo ta ũrĩa ũrarĩ na hau kabere kana ona mbere ya aingĩrĩte ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Tunasherekea customers wetu kikwetu kila siku. Hihi niki kiamũranagia cukuru cia Medical and Health Sciences cigakorwo ciĩhotanĩire kũiga meciria harĩ ũgima mwega wa arutwo, kũmenyerera arutwo aitũ, mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ, gĩtĩo kũrĩ arutwo aitũ, kũrutithania wĩra na mũingĩ, marĩhi mabacĩrĩre, gwĩkĩra arutwo aitũ hinya wa gũthiĩ na mbere na ũigananu ikĩro-inĩ cia mathomo na marĩhi. Karibu Imperial College of Medical and Health Sciences. January 2026 intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thika na Naikuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Haya, uragia, iratware na andũ a Fahari Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega, nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athiĩ site visit Kithioko. Ni kama mogakwa, na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra ciĩ nuthu ĩka. Kai, ateke, kayo ũcio nĩ umĩra Wow, na we nama. Haya, reke hũrĩa director wa Fahari Homes thimo wĩigue.
Haiya, nyina akambori nyuma moto mari. Okire na kire broti kadhaa na ile kore ya kibioko. Na by the way hali nacio digaru. Tena ikire hakuwe na farafara na yathika Garissa highway. Na by the way sina ginya taito. Ora vimo 0704000111. Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis Far Flow T7. Mbuzi ama ng'ombe ukimaintain cleanness, huwezi sikia uchafu, huwezi sikia ene ya harufu. Kila kitu inakuwa iko sawa. Ne Victor muraheire todo thaici ne nini demo tukanire nereko tiga kunjira horo wa thiri ne kuga ati ni ndinde kuri hagira thiri me andu acio no manjurige wendaga turikanie nao. Atumia neo ituge itemi riao ritingihuthirio makoragwo mekirite ngufia nyingi no matuike ukiria giothe manenda gutuika guku Kenya na thĩ yothe kuma migunda-ini nginyagia biacara-ini gaka ndirendia 150 haria hothe moko mao mahutia hatari nganja matigaga ruri rwa gutura mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makirumirira nginyo cia aria maturire gacira mbere yao. Nyitanagira na Gathoni wa Njehia o muthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Akira ututhi kuria iharo-ini kuria bao igire cia Rafina na igemwe ya Robert Lewandowski ni iraiganire gutua Barcelona jorua cia kimera giki cia gikombe gia Super Cup ya Spain thutha wa kuhota Real Madrid na bao 3-2 ngucanio-ini ya final. Bao ya kuhe Barcelona utongoria iravungirwo ni Rafina ndagika-ini ya 36 na ndagika kenda thutha ucio Real Madrid iraiganania kuhitukira bao ya Vini Junior. Barcelona irawoya utongoria ringi na ndagika ya 45 kuhitukira bao ya Robert Lewandowski. De Real Madrid iracokia bao ino kuhitukira Gonzalo Garcia na timu ici igire irathie half time ciganaine hinya wa kuvungana bao 2-2. Bao ya uhotani ya the Catalans iravungirwo ni Rafinha ndagika-ini ya 73 kivindi-ini gia keri na iraiganania kuhe timu ya iyo uhotani na irainukia gikombe giki gia Super. Barcelona retain the Super Cup. Back-to-back winners. And once again, they've beaten their fiercest rival to do it. But Barcelona have done it tonight. They are the 2026. Na hau niho tugukinyiria mohoro maitu ma Inooro hwaini. Asante sana ni guthina mbere na guikarania na ithue. Stanley Kinyanjui nani ni tugo tugicoka haha wona cie handa thaa 3 hwaini omothe tukorwo tukinyitwa ugeni muthuri gwitwa Mbugua Kamau niwe tukorwo tukiaririria ndeto ciegie gucokia ciana thukuru grade ya 10. Ni mathina mariku ukoretwo ukigerera wewe ta muciari uracokia mwana thukuru? Twandikire 22488 ni tukorwo gechambua imwe cia mamwe ma maundu maria mukorwo mugitwira. Tuonane cia handa thaa 3.